Mwireri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa korwo cagurite muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia hana tuko tukinyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu nguririkanie ha tukorwo tukimurika andu aria merutire kwagirithia miturire ya aria angi na gutigirira ona iroto ciao ni ciakinyanira ona ciao o kiumbe igikinyanagira. Muthenya wa umuthi tuko na ithaga ria mwanya akoretwo ku kwa hinda ria miaka ta 12 irathira akambiriria Sacco nini igakura na igethege tuika kindu kinene na tuika kiguni kuri muingi wa icigo ngurani cia bururi uyu tuko tukinyitanira na Joseph Kamau wa Njamuku niwe mwambiriria wa Biashara Sacco Society Limited. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you, no wega muno. Na karibu sana na tukiambiriria hii no twambiriria na kwenda kumenya Kamau wa Njamuku ri no. Kamau wa Njamuku niwe chairman wa Biashara Sacco Society Limited. Na oho ni muhuri wa biashara guku Nyeri. Na ngoretwo ndi mutongoria gwa kahinda ka miaka kuma mwaka wa 2002 na kuri mwaka wa 2006 niguo twambiririe wira wa bengi kana niyo itagwo forsa thini wa Sacco. Hihi uri munini waku wahanaga atia? Ndi munini ona ndi githomo-ini ni ndeka maundu maingi muno na muno makiria ni maundu ma kugeria kuona ni ndireteithia guteithia ciari na thutha ucio ria ndokire biashara-ini ndambirie biashara ciakwa na ngambirie no ndu wari munini muno. Wambirie atia? Njikite mawira technical to ni thire thika technical na ngeka maundu ma engineering na koguo kira ndambiririe ni gwiciria uria ngukuria na njira ya kwambiria biashara na kwambiria kwandika anake teri kana atatu na tukihota guthii na mbere. Ni uri wandikwo wira? Kweli ndandikitwo ni Kenya Industrial Estate wira ucio wa engineering. Biashara yaku ya mbere ino wambiriria kwandika andu hi wambirie na biashara muthemba uriku? Ndambire na biashara ya gucinirira ya jua kari. Nginyitwo baru muno ni andu tondu kiria nderira andu ni makionaga na koguo ndahotire kugia na customer aingi muno. Aciari mahanaga ta muri anini wakorire kundu kuri na indo nikio kiri na ugi wa kumenya gwika muthendo onaga akiendia kina koguo nani ni ngwendia kina? Aciari matiari kindu tondu muthee wakwa andikitwo wira wa bici koguo ti mundu wakiri na hinya muno na maitu akiri wira wa kurimia koguo ona wira uria munene ni ithu twirutire. Na wambiririe wira wa gucinirira ucio ungi wathire ati ikinya riu ringi ria ndambirie wira wa biashara ni ndatonyire kiama gitagwo Kenya National Chamber of Commerce na thutha ucio tukigia na meciria ma uria tungiambiriria Sacco tondu tuonire cemba thutha tiga o gutetera andu hari wira wa wonjoria gutire kindu kingi kirarehe andu hamwe nigetha mahote kuigira muthitho wao na kwambiriria maundu ma gwiteithia. Koguo ni tweciria tunginyitana huria biashara na twambirie Biashara Sacco. Hindi yo kwambiria Biashara Sacco ndwari undu muhuthu tondu gutire watho wetikiritie Sacco yambiririo itari na check off system, itari na andu mari hamwe mari arimi ahuria biashara kana mari arimi kana andu andike handu mishara iriukaga na igatinio mbeca ikaingira. Koguo wira wa munene twambire kurutana wa kwamba kuona minister wari ku kahinda-ini kau na getha ahote gucenjia watho na ahote gwitikiria uria kungigia na Sacco itari na check off system. Na hau niho Biashara Sacco yatwikire registered na ikiregister 1992. Miaka 10 ikarire itagukura niki tondu ni yatukanite muno na Chamber of Commerce koguo ni yagire gukura nondu wa kunyitana kuu no riria twacieheraniririe Chamber igithii mwanya na Sacco igiuka mwanya hau niho Sacco yambiririe gukura. Na twambiririe haria Chamber of Commerce ni ahuri biashara na ritwa ria Sacco ni biashara. Hihi mukorogo murongoreirio biashara kana ni andu hakinyire mugitigana riu no horo wa biashara? Riria twathondekire Biashara Sacco tukiambiriria twambite kuga no mundu wina license ungitwika ya biashara no thutha ucio ni twacokire tukihumbura ati andu othe ni ahuria biashara. Mundu othe wendaga kugia kanyamu, mundu othe ukagira kiroko erigirire kugia kindu kiu ni biashara. Na niho tuonire tuhingure common board na tukihota kuoya andu nginya arimi tondu arimi ni ahuria biashara, tukioya ahuria biashara anene na nini, tukioya nginya andu a transport ruhonge rwa kui na tugithie tukioya nginya andu ari andike tondu na mundu mwandike ona thutha wa kuheo mushara no akoragwo agiciria uria angiiga muthithu na thutha-ini ahote guteithika.
tondu muoroto witu wari woria tungiteithia andu kuiga muthithu na nigetha thutha ucio mundu akahota kuheo runi rungi muteithia gwika undu ungi. Kwa ihinda riria mukoretwo ho ni ihinda iraya ugikiringithania kuma 1992 na tukiucoke tuke mwaka wa 2006 ndia mwakiambiriria riu wira mutari na itheru. Hii ni undu uriku ungiuga ungirahira wonete Biashara Sacco ikite? Biashara Sacco ni ikite maundu maingi muno tondu ni nyonete igiteithiriria andu kuma revu maguthi revu engi. Ni nyonete igiteithia andu kugia na assets ciao, teo data asset financing, na ni nyonete igiteithiriria andu gutheremia biashara ciao. Koguo ni ikite maundu maingi muno tondu muoroto wa Biashara Sacco ni guteithiriria andu kugia na utonga, makagia na indo ciao, igacoka igateithiriria andu kugia na mawira, ukirite employment, tondu riria waheo mbeca na wahingura biashara yaku ni uguthi wandike andu eri atatu. Gatagati-ini kau ona ithu ta Biashara Sacco ni twandikite andu aingi tondu twina aruti a wira 150 na tukahota gu create activities nyingi thiini wa Biashara Sacco iria cio nyene ikuhota guteithiriria andu kugia na mawira na ona kurehera Biashara Sacco faida. Ica ikuhi ni tuonete Sacco nyingi igikigwa kwari etagwo Good Life, ni tuonete ingi thutha ucio igathie uguo na ikahana ta cia kobobana na igathie na kigina kia muingi andu aria maigithitie na Saccos icio. Hihi kwa ihinda riri muhotete gukorwo ho na ugakora Sacco ici irakuona itirani na miaka 5 itakobobanite. Hihi ni atia mukoretwo mugika ngurani uria muhotithitie gukorwo ho kwa ihinda riri othe? Kiria nyonaga ithu twikite kia bata ni kuhota gutugiria our core values. Core values citu ni integrity, honesty. Uria tureka ngore ni kuona mawatho maitu ni turamarumirira na kweheria ukoroku thiini wa gutwarithia na mbere mawira ma Sacco. Tondu kiria gitumaga kaingi biashara icigwe ni uhoro wa wiendi. Ati riria atongoria moka ho wira wao uria munene ni wa kwambiria kubora. Kindu kiaingire matirahota gukurana kindu kia members na kindu kiao. Ati mundu no waingire ho na ahote kuoya kiria giothe angienda. No ugu gwitu twina watho murumu muno ati gutire mundu ungihutia kindu kia mundu. Ona ni ndi chairman ingihutia kindu kia andu ndingikorwo thiini wa utongoria ringi. Koguo ukuona ta uhoro uyu wa conflict of interest ni uguo uracungira Sacco. Ucio niguo urarehe thiini uria munene muno. Ukona mundu arenda kurehe andu ake na andu aria mangikaga maundu maria arenda. Koguo na hangigia kahitia gutire mundu ungiorota ihitia riu ndagika mwico gakora maundu ni mahitanire. Ginyagia riu mwina branches cigana? Ginyagia riu twina branch kenda tondu branch cio guku Nyeri town twina branch igiri, imwe etagwo Rware na twina eno haha turi tondu guku ni ku headquarter etagwo Kimathiwe. Twina ngi Kiawara, twina Karatina, twina Mukurwe-ini, twina Uthaya, twina Nanyuki na turi Embu na ni tuthiite kinya Thika. Ungirora gicigo kiu giothe wakorwo kiuga no tuge ta 90% ya ikaria miena yo ni arimi na koguo hihi andu aria the mukoragwo nao thiini wa branch cianyu ni arimi. Hihi ni mathina mariko muonete maiko makigerera hari horo wigie kwamukira na gukorwo uhoti wao wa kugia ngombo? Aingi ao ni mari guoya tondu mundu ndarenda kuneana mugunda wake tondu andu aingi monaga ta waneana wacuria no wa thina makona ta wa thina tondu biashara nyingi ukaga kuri andu ni mundu anacuria mugunda wake agathina kana agatahwo. Ni maremagwo ni kurora mundu anacuria agatonga. Na riu ni turathie tukimathomithagia nigetha twire mundu to ti mugunda urendia na ndurathie gutunyana wina magoro-ini yaku ni ukuri haruni tiga gwitigira. Bora ukorwo na mubango mwega na wambiririe kiri uraigwa ni ukuhota na wambiririe na njira nini na ni uguthii ukurite. Na ingi ao ni tuonete magiteithika na njira iyo. Mundu ciamani ni athiaga kona andu aya ni maingiria guoya muno hihi ugagika undu ngura. Ni undu ucio wina guoya hihi kuri na package ya mundu utarakibatara gucuria mugunda tondu ona tiingi mena taito na kungikinya ni gucuria ona kuria mundu ararima hihi mugunda taito no yaguka wendere ya rutanio. Ni tuthiete na tukambiria kuonana no tuwe indo ingi. Tariu aria mena ng'ombe ni tuoyaga ng'ombe na ng'ombe gatuika security ya ngikua. Ng'ombe oyo ni hewa insurance na ikaheo na value yayo na nyingi ona ni ikuite na ng'ombe ri gukua mundu ni arihagwo ni insurance na ukahota gucokia ng'ombe yaku na ugathii na mbere kuri haruni rwaku.
Na ninyu mukunyonithania na mundu uyu ukuheira insurance ya ng'ombe kana ninyu mukuhe insurance ng'ombe yo kana guguthia tondu wakihota kunjira insure ng'ombe yaku nyambie guthiuruka guku ngiuragia ni amaraheana insurance ya ng'ombe? Ni turi na agency itu ya insurance etagwo Biashara Insurance Agency. Na thini wa Biashara ni tuthiete na tukanegotiate kana tukari na company cia insurance na igetikira ati ni ri insure ng'ombe. Na ng'ombe ngikwa ni undu wa gitumi okiriku matiri marega kuriha. Koguo ni ithu tugugwethera andu aria magukwinsure. Mundu tari ng'ombe na ndari taitu ni kiengiga tumugathagiriria ambirie kuiga muthithu. Na wona waiga muthithu gicunjĩ ta kia 20 tugakuguria kiria urenda. No uige gicunjĩ kia 20 tukugurie ng'ombe ya grade. No uige urenda broti kana mugunda na tukugurire. No uige na uge okira kingi ungienda ona enda ngari kana karagita ona ko ni pikipiki. Koguo tugathagiria mundu ambirie kuiga muthithu. Tondu ndungikiheo mbeca angikorwo nduonaga mbeca no nginya ukona gacira karia wonaga mbeca nako. Ungirora uria Sacco ikoretwo ikiruta wira makiria kuria kuri na arimi hihi marakimukira mbeca mweri kana hihi makagia na bona thire mwe thini wa mwaka ugakora Sacco ici ikoragwo ithondekete undu ati ona itari kindu ciathira ciothe na roni ri ngoka ngaheo roni rungi koguo ugakora mundu aturaga cycle ya kuriha ndari hindi agakorwo ati ni ikarete tari thire hihi kwagire gwikwa atia na mundu uria urakomba nake agire gwika atia niguo ukorwo akimenya ndaratuika ngombo ya roni? Sacco ciitagwo Savings and Credit Cooperative Society. Uguo ni kuga ni kuiga muthithu na kuoya roni. Ndungihota kuoya roni wikare uta kuiga muthithu. Koguo riria mundu aheo roni ni ari na kiwango kia mbeca kiria ona kiria roni ni ari na mbeca nini arathia kigaga. Na ucio niguo utiganu uria munene muno wa bengi na Sacco. Tondu wathi bengi urenda uriheo roni na ndagika muico kurikia kuriha roni utari na mbeca. No Sacco twendaga ukirikia kuriha roni ukorwo kigina giaku kiria wigite kia muthithu no kirathi na mbere. Ngaiga ciringi ngariha ciringi kiria wona ukagania maita matatu, ciringi ukaria, ciringi ukaiga muthithu na ciringi ukariha roni. Na njira iyo ukirikia kuriha roni no ugakorwo na muthithu waku. Hihi kuringana nawe ukuona ta mukurite kahora kana mukurite na ihenya kana mukurite uria kwagiriire? Turona tukurite wega na makire tukurite no uria kwagiriire tondu ni turi na strategic plan tukoragwo tuthimite njira ira turenda guthii nayo na kaingi tuonaga tukurite na tugakiria haria tugutanyite tondu twauga ni tukuhingura branch igiri ni tuonaga tukihingura igiri na tukahingura na ya gatatu tutakinyite kumihingura. Tariu kahinda-ini gaka twauite ihinda riri gikinya tukona customer 90,000 riu ndagikeno twina 105,000 koguo gukura gwitu turathi twi mbere ya matanya maitu koguo ni tukurite wega. Ciama ndere twambe tuikirie hanini tugicokeria tukorwo tukirora kioneki giaku ri na kioneki kia Biashara Sacco Society ri ni kiriku niguo hitu kimenye miaka 5 yukite miaka 10 yukite Biashara Sacco Society gakorwo ihano kana iri na mubango wa gucenjia etwike bengi kana guturerio Sacco. Mwirori wa Kameme TV tukwamba guikirio hanini tuthiete na mbere na tafarira wendete ya Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi turi na Kamau wa Njamuku niwe mwambiriria na nowe chairman wa Biashara Sacco Society Limited county-ini ya Nyeri na ithegete tonyerere bururi-ini uri wothe.